Kahinda gatarĩ gathiangu mũno nĩtuonire Muthoni magĩteretanga Wa Kirumba, na ũrĩa mũĩ Wa Kirumba nĩ mũmemerekia wĩ gatũ mũno kũrĩa thĩinĩ wa Kameme FM, na thĩinĩ wa ndereti ĩno Muthoni nĩakorirwo akĩũria Wa Kirumba kana nĩ akoragwo na mwendwa, na ningĩ agĩkorwo agĩcokeria kĩũria kĩu akiuga atĩ kahĩĩ gake kangĩkorwo korio kana he mũndũrũme ũkoragwo ũgĩcera kwao ũtukũ, kwaga gũkorwo atĩ no gakorwo gakĩheana ũhoro gĩtaũro na kuga atĩ he mũndũrũme ũceraga, na ona thikũ icio citathiangĩte mũno Wa Kirumba nĩarĩkia gũ confirm atĩ ena mwendwa, na agĩkorwo akĩigĩrĩra mbica yake mahĩmbanĩirie makenanĩire mũno, na agĩkorwo agĩkĩra ... nyingĩ mũno, ũndũ ũrĩa watigaga Akenya makenete mũno nĩ ndeto icio, ningĩ magakorwo magegete mũno kuona atĩ Wa Kirumba nĩ mũndũ ũrĩa ũtanĩkaga maũndũ make thĩinĩ wa nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, and for the first time nĩagĩkorwo akĩkĩra mbica yake na mwendwa wake, na andũ magĩkorwo makĩihũra harĩa thĩinĩ wa comment section na gũkorwo ma congratulate, na these are some of the comments. Elvis akauga it has went, nake Jane Malcolm akauga finally congratulations girl, na agekĩra love emoji hau, nake Mose wa Abia akauga congratulations, ũyũ nĩwe Muthoni augaga, nake Ndung'u agakorwo akĩũria kĩũria committee ĩranjia gũcemania rĩ hihi, nake Jerry wa Uji agakorwo akiuga no wonder you are feeling overtired with low energy and a strong desire to sleep, na agakorwo agĩtheka, na andũ aingĩ mũno nĩmakoretwo comment na kũma congratulate na gũkorwo makĩmendithĩria maũndũ maingĩ mega. Ona ithuĩ from this end we wish her all the best, na amenye atĩ Wakenya nĩmamwendete mũno na nĩmaramwendithĩria maũndũ mega thĩinĩ wa relationship yake. Thank you guys for watching. Hangĩkorwo nĩ rita rĩaku rĩa mbere ndũgakĩriganĩrwo nĩ kũhit the subscribe button and turn on the notification bell on, na arĩa maracokereria kwa rita rĩngĩ nĩ thengiũ mũno, nĩndĩmwendete, and see you on to the next video. Bye bye.